Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa mũingĩ wa mũthingi wa Gĩthagara mwena wa Mũgoiri Kĩharũ, aciari marehete ciana interviews nĩguo gwetha mĩeke ya irathi citiganĩte. Ngumo ya cukuru ũyũ yumanĩte na gũkorwo cukuru ũyũ ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega ma kĩgeranio ta maumĩrĩra marĩa merĩga kũrekererio kũrĩa arutwo makĩria ma 125 marĩ na marks makĩria ma 300. We are among the best performing schools in Murang'a County. In Kahuro sub-county, we were the best public school KCP ya 2022 kuria turahotire kunyita mean score ya 302 na turari na candidates 223. Na kuona arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa grade 6 metereire gũthiĩ junior secondary mathukuru-inĩ no meharĩrĩria. Mũrutani mũnene gũkũ agĩtwĩra meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩte nĩguo mamũkĩre arutwo cukuru-inĩ ũyũ. Aciari acio nĩ makenete mũno nĩ kũigua cukuru witũ nĩ ũra qualify gũkorwo ũkĩ host junior secondary school, na nĩ me tayari gũka othe 122. Na ũmũthĩ narĩo nĩ kũrĩ aciari angĩ kuma ikĩro ngũrani ngũrani makoretwo makĩũria kũrehe ciana ciao boarding gũkũ, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũ conduct interview, na nĩ ndĩreciria nĩ tũkuoya ciana 50. Koguo in total nĩ ndĩra expect na junior secondary nĩ tũgũkorwo na ciana 170. Na twĩ ta aciari nĩ twĩharĩrĩirie mũno, especially tuone ũrĩa thirikari ĩtũbangĩire tũkĩanjia mwaka na tũkĩanjia tamu. Twĩ ta aciari nĩguo twetereire tũheo information kuma gwĩ thirikari, tumenyeke akorwo nĩ mabuku marĩa marakĩbatarĩkania nĩgetha tũhote kũgũra, akorwo maybe there is any change ya kĩndũ ta uniform ũguo. Mahoete thirikari gwĩka mĩtũkĩ gwaka laboratories nĩguo arutwo maingĩra junior secondary matigacererwo kwambĩrĩria mathomo ma practicals. Aciari makĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Mambĩrĩrie mathomo mao immediately. No tũkũ request nginya mabuku, tondũ matirĩ maratũdelivera mabuku, matũdelivere nĩgetha ciana icio immediately cia report ciambĩrĩrie mathomo mao. Wega nĩ atĩ ithuĩ arimũ arĩa tũkoretwo tũgĩthomithia CBC in primary school nĩ twĩharĩrĩirie na nĩ tũĩ kũ interpret the curriculum design. Gĩthomo gĩa CBC, kũringana na assessment yakwa, nĩ nyonete nĩ kĩega tondũ nĩ kĩrateithia mwana kũmenya kũruta wĩra wa moko ũrĩa wĩna bata mũno, tondũ thikũ ici mũndũ wetwo plumber arathũkũma mbeca nyingĩ mũno mũthenya ũmwe na gũkĩra mũndũ wĩna degree. Koguo ciana citũ cingĩthoma gĩthomo gĩa CBC na ithome wega na ithuĩ tũcingaithie ta aciari wega, nĩ mekuona rũciũ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Arutwo a junior secondary matanyĩtwo kwambĩrĩria gũthiĩ macukuru-inĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthagara Mũgoiri, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.